praising the living God. Praising holy. Yes, na anasema yeye ni mtakatifu hata kuliko jua. Ndio ukiona. Yes. Na girite ugirikire lebo ndakira dona atiriri. Wathi ukiri-ini ri. Because one day one time. Yes. And there is that time ni roka hinda riu ria guthi ukiri-ini ri. Ni ugagicoka riu utuike ati karumbeta nigeka atia nikakihuhwo and then ni hakiri no horo cio riu munene wa gwituika ati ni ukarugama giti-ini giake yothamaki gia CIRA. Yes. Na we hau maundu mari ugakorwo wekire thi no ri. I think you are going to relieve them. Yes. Wagitwirwo ati utekuririkana. Koguo onoko ni wakona mwiri mweru wa gucinwo ri. Itondu okay, ukona mwiri mweru kogagicina guku. No, Gitogi jokoro na mwiri mweru wa gucinwo. Kogagicina guku, kogagicina guki. Mwiri o mweru ni ukaririkana maundu maria mekagwo ni mwiri mukuru ukarakara muno. Okay, on behalf of course. Now you know nitwiragwa nitukahe okay miri mieru utiragwo guo. Yes. No ri mwiri o mweru ri na githito nginya ukiririkane maundu maria mekagwo ni mwiri uria mukuru tondu kogagitwirwo okay nigetha tuike ati ndugaikarania na guku nja na magui ri na endia nyeki ri na henania ri na itharia ri nigetha tuike nugaika ndu no nginya ugakorwo realization iyo no kire mwathani hau nima no na kwithitokirikana gicokere gatwira ati matendo yako yatakufuata timo macio tigore urakibatara kuririkana kana mari ureka riu umenyaga ugika atiriri nihetwo thamiri iyo ya atiriri wiragwo ati matendo yako yatakufuata ri ni hareheragwo heragwo atia they have consequences. These are actions. Choices. Yeah, choices have consequences. Yes. Leo hau niho heragwo ati matendo yako yatakufuata. Choices have consequences. Because you chose instead of going to church and getting replenished, you decided to stay in a house or a room with someone who does not know Christ. Or take TV. Na uko na nginya Bible kuruka. I don't know already daring. No, you see, that room is not... being in that room doesn't mean that you're cleaning. No, let me tell you. No, we know the focus. Rito na bagua nyumba icio korogoreirie ki. Agendia agi akawaida ri. Agikomonera ku. Na no anga mundu ucereirwo kana mundu gucerete handu ena muka. Yes. Atiri no geke tu nyumba muthuri. Maita maingĩ wakaga gacoka gaikara hau etereire wahota kuona mundu akwarera ku relax. Ona arĩa metagia marriage certificate rĩu ata matigire na nĩo mathongagia itanda rĩu harĩa hecoketi abora ũikie canja na nĩ kanitha akwĩrire magania marĩa methĩndũ reke ngwĩre. You see, maundu macio riu ureka ri macio mundu areka ri macio wikaga ri wakinya kure iguru you are going to relieve them nigetha ri umaririkane ati he hindi wekire sai mundu muna he hindi wa muthiiriire he hindi waire kindu giake maundu ma muthemba ucio tondu riu ndui no ugikirwo maundu macio na nduramaririkana na ugakorwo na very vivid memory very vivid no na maundu macio magako mathaa macio magako ati mundu atekarugamio bao-ini acirithio tareke nguria atiriri tondu riu ngiikarite makiria ma miaka 2000 na nduru wa muigua ri ndukwirite ni munogu no egere areka tha ici arabu roithie kwe reasons ciaku we nduikare umenyete atiriri whatever was said and it is there in the Bible will happen. Yes. Akorwo weru no karoga magite gia CIRA-ini ri tie kwambiriria kuria ngai akaruta mathaa macio. God is not limited by time. In fact the Bible says miaka 1000 nota muthenya omwe na muthenya omwe nota miaka ki 1000 kogo ndari na limitation yake yata ithe ni tuko na time iyo nyumwe ndari kalenda atiriri wake gutire Christmas gutakiri kana New Year nikio rega kaithio totio tutio no akorwo nega rurite katiba
ya musirithanĩrie Oragacirithania. na githĩ ndũkuona you never know you don't know Yes. we ngwĩraga ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũikara ta ũrĩa Ngai endaga is as simple as that. Yes. Tondũ nĩ ũkamaka you be surprised nĩ ũkamaka ũririkanĩtie ũrĩa wacuokire mũtĩ igũrũ ukiuma kũiya mĩembe ene ĩkĩmera-inĩ ta gĩkĩ kana ũrĩa warire mĩembe ene na ndwekire atĩa na ndwarĩhire na ndũrĩ ndũtakaririkana na nĩ woĩ ihinda rĩu tondũ kwĩra ũndũ ũrĩa mũndũ atĩ nĩ woĩ nĩ mahĩtia. Of course you knew. Nĩ nĩ kwĩhia ũrehia. So can you imagine now atĩ nĩ ũkaheo kĩrĩa mwĩrĩ mwerũ na mwĩrĩ ũyũ mwerũ naguo ũgakorwo ũgĩcaba nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekirwo nĩ mwĩrĩ mũkũrũ. Mwĩrĩ ũcio mwerũ by the way ona no ũrakare mũno nginya ũkume we ũre nĩ ũrĩa ũrakarĩte. Yes. Because it was not part and parcel ya ũrĩa gwekĩkire. Of course. So and kũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgatuĩrwo na gũgĩtuĩke wĩhia waku nĩguo mũingĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ tareke nyambe ngwĩra kaũndũ we na mũcukani mũkahingũrĩrwo icua-inĩ hĩndĩ ĩmwe mũkahaye hamwe mũkahingũrĩrwo icua-inĩ hĩndĩ ĩmwe. Yeah, Jahannam is not opened. Yeah, it is waiting to be opened. The devil is still roaming. Rwezi ate imaga icua-inĩ agamba gũka yakĩrukaga ndogo andũ mothe moto otige kĩndũ ta kĩu toka ngĩrukaga ndogo otige kĩndũ ta kĩu anyitha rĩu onake hĩndĩ ĩyo nĩguo akanyitwo eke atĩa acinwo aikio Jehanamu mwĩrake and you see now forever and ever, and it is forever and ever. You'll be gnashing your teeth. Yes, there. Asking if somebody can just throw some saliva. Of course. On you. Ndukuikara menya utikava guikara wega. Kana kule kwagiriye guku. Ina ciothe ni ciakaingija we. Kabogo na unokire. Kabogo. Tika wagu. Adori gacaria norete. Muno monete. Eni. Ekirite thuti cia jeshi. Muno. Hata muno. Ndego yake yakagwa decision iho gutiga handu cekeri ironekaga gatuka decide guo riu nie niguo riu guo nderenda riu ndego yakiuga uguo it's not something simple. We done I conquered with him, so he chose another lifestyle. Yes, he chose another lifestyle. Akumũrũmĩrĩra Jesu na kũmwĩtĩkia. Wega nĩ kũmwĩra ti mũhonoku. Gacathi. Kũhonoka ithuothe tũkahonokera kũrĩa igũrũ. Gũkũ thĩ nĩ kanua. Ciĩko ciaku. Igakuma thutha. Nĩcibataire kuonania. Exactly. Yes. Nĩcio cirionanagia. Rĩu ũgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũraconfess rĩ. Ucoke weterere kũrĩa igũrũ rĩu ũrĩa ũkerwo no ciĩranĩro cia Ngai nĩ na kĩ na ameni. Mũndũ wa thĩ nĩ mũndũ wa gũikaraga akĩgũaga. Ta rĩu Daudi hĩndĩ ĩrĩa onire mũtumia ũrĩa etagwo Bathisheba rĩ handũ nyũmba igũrũ rĩ na ta ira araugĩte ararĩ mũhonoku rĩ mũthenya ũcio ndĩrĩkĩo angĩugire atĩa angĩugire atĩa atĩ no ndũirie kĩhonoko. Ngai naguo tutĩkia mũthuri tutĩkĩtie kumbura nĩ kwega na kuga wacoka rũciũ igeka atĩa igatwarana na ciĩko tondũ icio nĩcio ciĩna bata tondũ kumbura na kanua rĩo na Kristo nĩ aigire mũtũra mũnjĩtaga na tũnua mũgocaga na tũnua twanyu mũkĩgwetaga rĩtwa rĩakwa no ngoro cianyu ciarĩ kũraihu na nani tiguo mwanjĩtaga mwathani for in vain. Yes, no anyita tondũ ngoro cianyu ciarĩ kũraihu nani. So it's all about now ũrĩa ũreka ũgatwara ciĩko igatwarana na ciugo tondũ andũ aingĩ maigaga nĩ ahonoku rĩ ona ndũrabatara kũmũrora maita merĩ ũrabatara kũririkana harĩa mũrarĩ nake na ũrĩa arekaga mũhonoki ũngĩ wahũrĩtwo kici twĩna ikuru nginya agaitwo nĩ rũrĩmbĩ na mbica ĩyo ĩgĩtũmĩrwo mbũka. Andũ na matigĩona kũmaindi their own business. Acha nĩ gũtingĩhota. Maregire biũ. Na rĩu honokete he andũ ambaga kuga
Kororo uguo karoro uguo. Ndio mundu nake ho ndio mundu wa mundu. Ukaroro kona hatire Kristo iriyo. Mundu wa the muthuri mundu wa the ni aikaraga akigwaga maita maingi. Tigo ndirakiuga. Ni ndu wa mundu uria wi thiini waku. Tigo ndirakiuga riu ukiuga wi muhonoku menye uria urauga. Tondu riu ri. Ne andu anginya ukaroro gaikia ritho uguo. Ukarora andu acio ukona ni ma Kristo ndangikorwo iriyo. Yes. Ona we thukia ri. Ukaigua ona nduri nake. Wareherwo rurimi ugathamia kanua. Rugaguita. Ugoda akomeria. Biza itumirwo. Mutumia. Mutumia aku. Mwathi na kuguo. Bokaro another 4 months. Meri ana ndukikoy mono. Ore abara. Mundu athiro ikara ngigwaga. Gocere kwa mundu. Na mukonokia no Kristo. Yes. Kamuhoyaga hinya tu uhote gutoria maria maroka memego na memoru. Tondu he mangi mokaga mego kona tangihota kumetiria kume ni momoru pio. Gutire undu mwega ungire mundu gwitiria Kata. Undu ramwe ungire mundu gwitiria no gwikirwo irio rimwe ni kunino. No maya mangi mothe maria moru ni mundu etiragia. Yes. Tondu riu ni ugikoro gaikira. Ona meciria maku ni megutamburuka uri ha. Ona kire ona njugite ndi mono. Ona mono meciria magatamburuka. Magathiere. Kateta tututha. Kaleta. Meciria ni megutamburuka. Oiha. Dia. Uri ha. Yes. Mwathi na ikuru. Nigu gugika atia. Meciria mathire latini ndimerire mathie. Na kira ndireciria tio horo wa kugocithia mwathani. Na Kristo igite atiriri. Ungiona weciria wiriririe ri. Kaba wikite. Uri ojuga ri ogatuiguira tha. Gaka ngirikanua. Ege gwire. Tigaera macio twambe tuinuke. Ahoranaga na mukimo. Ni jamaa akiguite akigua wega mucaina ni arakathika super highway na ni arabatara tiri mutune. Na kura wonekeire ni gwake gotho. And let me tell you. Yes. Ngutaithie ngwire. Na ngwire atiriri. Taru ngitonya mukawa. Mikawa eno minene. Yes. Mikawa eno minene. Ni uroragwo muno no kamenyeka o hau we nduri wakinyithia maguru maku mukawa-ine mukawa-ine wa gikiro kiu we mugeni ino iguaga 4 star na 5 star kana 5 star tuge 5 star 6 star na 7 stars ekore nginya 7 muthuri gakomaka ekuo no anyita no na kuma bairi ona mukwenderia ri ni akoraga uguo akona ni material ya bypass akoraga wega muno akona ataira kona baru eto continuerio wambe rume bio ni onaga na akamenya tondu wari twana twarwo kou ukakamba kwirorera uria megwika tondu riu nginya na mukwenderia na nginya taru ne uthiete ukanengerwo gitamba kingiko kigirirwo metha iguru ri no anyita haya wakinya wakora gitamba ya kiuri what do you do ndanona andu tondu mundu ndaramenya ni kia wira uriku ri no anyita ndaramenya ni kia wira uriku akoya akeheria agakiiga haria na nuonaga uria ko kiigitwo akaigira uria ungi hau. It is the same scenario with this guy who got money. Yes. Atera tukana naki na besa kaza let me tell you uthia mikawe yo ukaiga isiko kaundu fulani ukaiga isiko kaundu fulani moria ukakaheria ukamuma thutha wende kera ndikoreketia kuria ne muigera waku waketa katirari uria waiga nwanyita ati hari uria oigaga gukoneka we ni warikania nacio ni statement ura make kuri weita and eherie ri no ekeke to clearly na ni hari oigaga kumwira no nguthie naki na mbere riu we wambire waiga isiko kaundu fulani wacoka riu nyitite ihindi ria guku tondu ni urenda kuriria riothe andu gukwikirugito no renda kuguru ni kuguru kwa guku icio
Ona otheagia yende hindu uiguaga tarĩ ũpati ya nyama ũgakĩria kabururu rĩu nĩnyitĩte wona nĩũiganĩrĩire iciko kĩũndũ kĩho rĩu mũndũ ageka atĩa akona tarĩ kũrĩkia warĩkia we akeheria yes ndanona mũndũ areheirwo tũmaĩ tũrĩa twakĩra tũkahana kabakũri twĩna ndimũ hau thĩinĩ yes akĩamba akĩnyua na akiuga ũkũmamba kũhe mũndũ maĩ ma ndimũ nĩgetha ahote kũrĩa ũkirie mũmero ahote kũrĩa the path ĩrĩa ũramuherera na gũkũrungu ti twakũnyua we magwĩthamba moko utia moko akaigua thĩrĩ kũmenyekaga tene yes na wakinya kona iria momba nĩ mũrairio kana nĩ ĩrĩa twĩtaga ARATA ici cia kuga kĩrĩa ũgwĩtia nĩ kũria sinki iko wapi hapa ama mnaoshaga mtu ukamenyeka mnaoshaga mkono wapi outright ukoneka ũyũ rĩ ũrĩa gwĩthamba moko harĩa hakeru singereja bara ũkĩkĩra mũthagũrĩte kuona kana arĩa kũreherwo maĩ na njagi na kĩrĩa na karai keho na kanyamũ karaga kũhihinya thaburi gatahihinyĩkaga kau gaikagio mbeceni-inĩ thĩinĩ wetereire kau na wĩ 5 star kwĩ maũndũ mamwe you are going to mess whether you like it or not you are going to mess the same scenario with this man the guy acemanirie na mbeca atarĩ akatia atarĩ nacio na rĩu mbeca icio kaingĩ na kaingĩ ona itiathĩkaga aca ndũngĩhota gũciatha mbeca cia mũthemba ũcio tondũ wa rĩrĩ mbeca ici no gũka ireka no gũka iroka koguo ona andũ a gũkwa device na gũkwĩra namba ĩmwe akoragwo arĩ we na rĩrĩa ũgacoka ũtuĩka atĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩthikĩrĩria wĩna mbeca ta icio nĩ kũrigwo o magĩte ciao nĩkĩ mahũthĩre ciao exactly so you are end up messing na mwenda mwecaga nginya mwĩna mũtumia waku na mũtumia waku agacoka akeheheria akeheheria gũtuĩka nĩwe warĩire nĩwe kwananga wanangi nĩwe waitangire nĩ gũitanga no rĩu kĩrĩa wakaigua mĩina india ĩrĩa niĩ ndanona ndamĩonete ndĩtwenderie caina tĩri nĩ gũkũthiĩ ndagũrĩrwo kĩndũ ũrakĩgũrĩrwo nake moitangire mbia cioneka tondũ mwakĩrĩte gũtarĩ rũciũ atĩrĩrĩ no the same na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩ tarĩu ona ũngĩtonya mĩkawa-inĩ ta ĩyo it is good to observe ũngĩtuĩka atĩ nĩ wacemania na mbeca ta icio it is also good to observe andũ mekaga atĩa na indo ciakinya hau what do they do mekaga atĩa nĩ atĩa mekaga no anyita ũkamba kwĩyũria ciũria icio o the same scenario kana same case wakinya mĩkawa-inĩ ta ĩno na to kaingĩ na kaingĩ ndwĩtwaraga rĩ tarĩu no ũcomoke atĩ wathiĩ kempis kĩmũthoni acha atwaigua nĩ matatũ ya wangi weciria ũtonye hau ũrĩka breakfast na ngiri ithano nĩ ũramenya cai ndũngĩka ũkĩrĩtie ngiri ithano na thambutha ĩmwe nĩ ciringi 500 thambutha aciũkaga igĩrĩ koguo nĩ ngiri atĩrĩ ndongiwa rĩrĩa andũ magũtwaraga arĩa maneka atĩa manathiĩ kũu na mathiaga kũu and then you observe ũkona andũ aya rĩ ona ngũkũ yo yenyewe rĩ matinyitaga na moko aca ĩrĩagwo na hũma na ĩrarĩo na hũma na kahiũ to nginya tũtigĩrĩre ihĩndĩ rĩrĩa tuĩka white na to nginya ũrĩa harĩ kĩrĩa kĩaro gĩkorwo kĩnyitanĩire na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ atĩ kanyamũ gakoragwo soft hau atĩ kanyamũ gakoragwo hau soft ũngĩũka kabururie rĩu kũmenyeka ũkamenyeka ũyũ rĩ na irio nĩ nyingĩ kũndũ ũkoraga ũrĩa irio ibangĩtwo kũrĩa ũrathiũrũka ũgĩcioyaga ona ũraria ũhoro wa ũguo we ũraria ũhoro wa ũguo na nĩ ũrakua irio ũrĩa ũkuaga cerehe-inĩ wĩkĩrĩte nginya meloni kũu igũrũ na mainabu igũrũ na kiwi fruit tondũ nĩwamĩkora kũu tondũ na hĩndĩ ũracoka ũgakora ũrĩa muma nake we he knows in fact ambĩrĩria na kĩrĩa harĩa ambĩrĩria na etagwo gathubu karĩa kanyuagwo ka mushroom soup nĩ kwambĩrĩria kana ka chicken soup na gakeki kanini nĩ kwambĩrĩria nako ũkaikara thĩ we woka woete thani we na woka woete thani ũthiĩte ngũkũ-inĩ ũkĩora hii ni nini fish weka ngũkũ na hii mboga nĩ kienyeji
ugekira savasi ugekira ya white ugekira ya brown ugekira kenyo kimwe kia ngima ugekira ngima brown Ego kaimera mwana ore ongi waimera mwana ore ongi ukona meloni ukaigirira iguru Ora mwena ugethi kumukora gathufu kabolo gathufu kabakuri gathufu na keki. I've been there and I saw you cannot be allowed. You cannot be allowed. They don't allow you to do that. Yes, they won't. Wira go itiradhira. Yes, chakula ishi. Kwanza aenda ukule hiyo. Ikikora ukiona moto itiradhira. Ona nyama icio cia ndona hatire kuguru. Muthuri goko turari anyoni. Ogiya wirute. Wambe observe no hote no menyere ginya kuria by the way. Mundu ni oragia. Angikorwo okone gatambaya takau. Ukoria gekira gwa. Ni gaki. Ni kawira uriku. Ni kawira uriku. Tiko ya gitamba okeria ukaiga na andu maigire itamba nyingi muno metha. Izi cio thore cia kira tukiri andu eri. Ucoka arundike wathi hara warikia kwa irio uragia tiri na kijiko iko wapi? Ziko hapo kwa meza. Ziko hapo kwa meza. Wameweka hapo. Sisi unajua tumezoea kupewa pale kwa nini? Adiko yana muhae. Na 5 star. Alikiona andu acio matorora bakororo ngubara ngiari. Ukaigua kuria tucemanie Thika Road. Ndagi gwita restaurant. Kumagia udagetikira mucemanie kundu ta kuringe. Ndage mundu mugenda gwitara ku. Aza. Ehe. Ora nini kukorora uguo. Ora asa. Weli. We kulingana na mathabu maria ndagwikira. Yes. Wewe wachoma sufuria kwa Michael. Choma sufuria kwa Michael. Na ngime kufukaneti uguo. Ira ko gona gathani gekirwo iratathire na iro ni kanyite. Ira gona iratathi. Wewe wako na ngobatirie na haha. Fogora gaucho. Athi kuria nyama ya kingangi nyama yothe yahitoka ukorio crocodile. Yes. Bring it. Mutton. Yes. Oh yes. Of course. Beef. Oh yes. Chicken. Tigiro tarari. Thani yaku ri na nyama mithemba 5 na itirathira ni urona no onora mwana kira ko atiriri ithungukagio guo nigetha ugakorwo waria hiu no karia gaka atinia ri ukamba ukaria kau urari nigetha agicoka round 2 ri ukauga kiria kingi ukwenda na ukoria ucio wake ng'ang'ini aracoka ringi kingangi ringi aibu. Aibu. Yes. Wazo wakaigua tuirio tu mwaria. Mundu ucio ni ibuku aruta. Yes. Andike. Cheki. Yes. Ate omudo thani nigetha uri ugu ate unlimited omudo no nginya uri 3,000. Yes. Na mumana. Wazo gogoria na guku riu tukuragia tiriri ni tugikaga ati ni mahehagia mundu ni twakiria i ndio ukero yukaga igunure utiga oguo tona to gukunuru ukerorera igiitirirwo ngirathi ri yothe mundu cia gacoka na cu gai kana ngirathi na mucuba akunora kana oka hingure aiterera yothe atiga yothe ni athire cuba-ini akwera kuigira metha-ini mukarora nogu. Yes. Acoka na cuba ndu inyo kwendete kuona cuba nigetha onye ugithimathimaga na kuria atiriri kaguku itokaga igiri cia mbere na githiti ukaga igiri wenda tiga mwai watwarwo ikara kuligana kira kuria watwarwo na biorore tiga kutahugika akondu kuyu ndo family iria zite na kuya bypass no wiko uti mundu ugikuria bypass yona ni ithu tweka indegene ni ithu turehaga kuria gutinege nago asa
ta imagine we kora Westgate kora iguru mikayo kora goko yes akuria kungi na guku Ladison uthiite ku mundu ugutwarite ku akwira muthie hau mucemani hau over lunch abona ni weheria gitambaya ukinyo wacokaniriria iciko ciothe irakugia tondu rakuiga thimo ikara ugitataga na thimo imethai-ini wacokaniriria iciko ciothe na homa na tuhio wacokaniriria. What is that now? Ai. Asante. Zimia na gwekata. Wala iga sito zimia. Kuzimia na gwekata. Kuthinekana. Kuringika. Alizimia. Oyo. Ahurutagirwo hau akizimia. Na arasimbia gaira. Yes. Ukoria niki? Ai ni kuona uria payslip yake ararengetwo. Ari payslip yake arazimia. Arasimbia. Yes. Kana yondo ingiciekana ko muthuri wegete kunjira atiriri. He andu ahete kindu gitagwo ngoima. Wanyita? Yes. Arata ake. No ariwo na ngoima eno kuria mambirire tondu haria mahegere ndamahereire gwake ri. Yaririrwo handu hangi. Na niwe wekete atia? Waheanite. Wamategeire. Na riu ri no akimenya ni hakiri the unwritten rules. Yes. Ciagemainie naki? Na ngoima. Na riu agigithie gukiinuka ri. Na githi tiwe ucio. Akiringithio ki? Guoko. Yes. Akiringithio guoko. Ni marekia riu maundu mothe. Riu ni kuinuka. Niko inuka areka atia? Arainuka. Arakiinuka. Agikunjirwo wega na kindu gitagwo foiro. Agicoka agikirwo turathathi-ini turekirwo. Na akigirirwo kindu gitagwo gitagwo atia? Macoya. Agikirirwo hau. Agicoka agikia ngari-ini. Wanyita? Na kaingi hindi hangikorwo hena kindu gitagwo ezangoimas. Ni ukoraga no nginya ukurithia no nginya wike atia? Onyuithie. Koguo ni hakire kanyamu karia akimaigire hau. Gaguikurukia. So he went home like kind of he was there, not there, intoxicated, fresh, feeling high, singing folk songs. Yes. Bururi uyu tiwa mukamugeni. Akinya itungati. Nginya gikatia. Akiwakinya. Gwake. Na agikondu uria honorable muno. Yes. Agikinengera kindu gitagwo utugi ucio mutumia wake. Nigetha uige uririo ihinda ringi. Yes. Anyita. Nginyagia hau sawa. Sawa. Ana muno. Guoko. Anyita. Yes. Akirikia gwika uguo ri. Agiikara. Tondu mostly these things happen on Saturdays. And Saturday naguo, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndari kundu athiaga. Agikiririkana goko kariaga gake. No anyita kiririkana ki? Hena guoko. Hari na goko gake. Riu agiciria undu uria mwega ri. Ni karingithio ki? Mwaki. Tondu kangikorwo ke freezer-ini ri. Riu kura kanyamu kau ni kahuwe. Nigakora kuringithio tumakara. Agigita mwanake wake. Wanyita? Wawira. Yes. Mwanake wake wawira. Akimwita meciana ici koragwo cikuria kiria maboarding. Wanyita? Na riu kitirifu-ini kiu ri ciana no ciakoretwo nacio cieka atia? Ciahinga cigoka. Riu agigita mwanake akimuraigire tumakara haria. Aethe karutara. Na ena karutara ena kariko. Tumakara riu tukigirirwo hau tukemberia gwika ati. Riu agira mutumia akimura riu gwika uguo guoko karia ri. Tunegereria haha njai. Karigarigo. Na kamwaki haria. Karigithio mwaki. Yes. Kaume barafu. Mutumia akimura ni sawa. Bas. Agikeigira kuria freezer-ini. Gugietha ki? Guoko. Tondu oyo wakeigire. Ni mutumia. Niwe waigete? Kou no ngoko cionekaga gutiari guoko kou. Gutiari guoko. Freezer-ini. No ngoko itari hiu. Nicio cie kou. Gutire ki? Guoko. Na nyamu ici ingi andu maigaga freezer-ini. Ma sausage. Ma sausage na ndui. Ma bacon. Akihurira murume akimuria atiriri.
wagetia guoko na kuroneka guoko gutire guko kawarire laga kimuria ngere ari no kirigo ethwe ndana ira kaigetie guoko ngere ari ndakireire njoke ngwitie ningi la jakithie kinya mwaki jiko alafu jakithie kinya mwaki nigetha ati karigari gwate ucoke urie kai bas yes guoko ngiambiriria kuriririo ciana ciake tondu ni ari ciana igiri ikiuria ni murite nyama ya guku kireini guku freezer acha muiretu wa wira ona ndie ndikuonete he realized then there has to be what do you call them demons aliens yes that came and took that hard yes go direct ajita yes no docio kemogia no ndi aketie nginya mwaki udocio kemogia no agikira kiona atiriri mbere ya nyambeti ona anything ri reke andu maneke reke njetie goko kangi njoka kaigire tondu ena ciana ri igire hau na ni marahingire thukuru marianire ndara mo uri cina ndekora mo gucina akihurira supplier plagi wake yes aikemuria muthuri no korwo na goko kega hau rekega ona kehono ona ni gatigaru kambeca taciga no guo ni gakendu ni ngiri na igana uiguaga reke ndikaigirira tiriguru niguo makwira reke ndikaigirira tiriguru no riu we wira guku ri Kenyans are thieves some of them are ngiri na matano naturally thieves some of them raigua yes na naona gathima kenda no agora ni 13 naona gathima kenda yes ndio machini ici ciangi ukire riu nicio kirenjaga ithimaga mbia na gathima kiria na gathima weight na gathima kilo haya aikira kiwa nengera mundu wake wanduthi kanya mugoke no horo ucio no amugire muno uria guoko gungikora gwikite atia kurite freezer na andu othe aria makoragwo nyumba yo morio mugatio maigatio bas ageciria andu ria mwega ri ni guthie through nyamu zitagwo CCTV yes yake koragwo thimu-ini na ni cokaga thutha 7 days yes agicoka thutha akiamba kiona uria okite na guoko kou na uria kuneanire banyita na gukeigwo riu athiaga kamwe gwa kamwe no imagine ugithie CCTV athiko mugwanja yana guoko kwaya no nake ngai tondu ngai libo roria andu akeri ndathire muno kurehe guoko Saturday ri na muthenya wa Wednesday ri guoko kwari kurie who is the eater muiretu wa wira na mwanaka wa wira magorire gwiko hehu I suspected magorire gwiko hehu ukaribaji yes but ya wekerire nginya kiria microwave na riu ndura muturire muno ri ni kumenya ati ona mwanaka wa wira ri ni ingiraga nyumba no anyita nake agacabwo otoria muthe acabagwo muthuri uyu acabagwo amaigatire marieri akimera wakaoane na uko nje ya gate kwa ndani mkaoane na uko wezi sijaona watu kama nyinyi matumire ndogo yake wendo riu uria muthuri uyu acabagwo tuthire ni ndogo yake wendo wenda tuthire uguo no wiciriria hatire bata nenda confuse the no we are not speculating we are not aya makere na ndugu atia komekera ndugu ugatiriri makirutaga wira hamwe thank you no uyu ni amutiritaga special tondu riu ri ati ahinguriwo murango uria wa thutha wa gutonya dining nake muiretu agiuka na kindu gitagwo guoko na no gwike-ini kwe bao-ini na kahiu yes komone kurutetwo nginya foiro-ini uria kuruta foiro-ini uruta foiro-ini ukigererwo ngi bao-ini na kahiu mwanake nake ati agiukira agithie sinki-ini iria koragwo haria dining agithamba moko riu anjiraga akanjira atiriri ona thina uria ri naguo munene ri ni tondu onire andu acio mahana hainas yes very greedy people they could not even respect the front leg of a goat so that they could warm it yeah they ate it yes na
mwanake agicoka akioya kindu gitagwo kiria mahindi na toti moge kuyuri ndathecire giciri ndatorire giciri kiu agita dustbin acha ama hura ngiri ati uguo akimakiruganirio na irio cia kiria cia ngui kogo rutingimenyeka niki kirari kiaha Rä må thuri å cio njäraga caimoke å nire ngä maingata rä ndaingatire må ndå na må ka na ndauga ndå gå yake wendo wa no warå ga nä waigire å guo gå ka ä kä ambagia ndå gå icio kå mä ciä må no we atarä kå iguaga mwanake akärekia tå wä ra twake tå coci twake twa rå cinä å guo aikaraga thä akarugä rwo tå matumbä na gacocenji tawe å rä a å rä aga tå matumbä na gacocenji må thuri na må tumia nakahangä rwo ona agaikio kanyamå-inä karä a karå gagia tothi na igå rå ägaikio hau ä na igå rå na cai å rä a å kårugä two andå othe åkona akä ongererwo na gakä rä a wacokongerwo cukari karia gakongererwo ona agĩtheca kahiũ na hũma dining table-inĩ ona ndararĩra nja aca dining table na thimũ haha agĩcikroraga ũrĩa ũcikroraga nĩgetha ũhũre etereire ime nja agacehe ũgiri arĩkia kũrĩa niĩ naniĩ ndigũiga mũndũ na mũka mathiĩ magakombore nyũmba magore guoko marĩ erĩ gwĩkwo eu nĩ makũikanĩria oro ũguo polepole kũu gwaku na maikarage o kũu nĩ tondũ rĩu angĩkorwo mũrauma inyuerĩ mũkauma thaa 11 kana 6 rũcinĩ mũgathiĩ inyuerĩ we mwe na mũtumia rĩ kĩrĩa gĩakũmenyithia nĩ mahikanirie nĩ wonete maboxi ma B2 kũu ũkarigagwo nĩ mau na matindaga kũmwĩra ũkarigagwo kamũtumia akua gwĩcirĩtie ũndũ ũngĩ nyina wa gacoba Raigaga rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja kaba kuma meri-inĩ ĩyo ĩno ya mĩhang'o kaba wĩcomokeire kũu tondũ rĩu nakũu gũtirĩ kĩndũ ũtarenderio kira kĩndũ na nĩ maũndũ marĩa moru exactly na mũndũ mamwe ma macio moru monekaga ta me mega ta me sama no nĩmo mathahagia rĩ kiugo kĩa Ngai na ũmũthĩ nĩ ndathikagĩrĩria andũ a kũrĩa kwanyu tondũ mũkĩrĩ o hau andũ a mathira ndathikagĩrĩria andũ a kũrĩa kwanyu tondũ mũrĩ o hau ndaiga atĩrĩrĩ uga nderecia waigua andũ a mathira reke njuge ndaigua andũ a kũrĩa kwanyu tondũ ona ũgĩũka gũkũhĩtũkagĩrwo hau no nĩ twabaindaga ndũngĩhĩtũkĩra nja ya mũndũ ũcoke uge mũndũ ũcio ti wa kwanyu ndamathikĩrĩria no nĩ ngwendaga kũmera atĩrĩrĩ nĩ harĩ maũndũ andũ mataugaga ona mũgĩkorwo mũrangaire atĩa rĩ he maũndũ andũ matekaga atĩa mataugaga tondũ andũ magũthikĩrĩria nĩ maiguaga onawe hau ona ũngĩtinda ũkĩaria rĩ we onawe rĩ he maũndũ ũtekire waguo nĩ gwĩka rĩu rĩ nĩ mareka wega tondũ nĩ marenda kũhagũra wa mũmbi no rĩu kuga atĩ merirwo nĩ rĩgathĩ macagũre wa mũmbi rĩ andũ hau nĩ haga maruta max piũ naguo gwetha andũ arĩa mekwariaga membe-inĩ andũ nĩ mabangagwo we can give them some advice atĩ rĩrĩa mũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũmwe ũrenda wa mũingĩ wa kwanyu ti mũndũ wothe neagwo microphone nĩ hacagũragwo andũ moĩkaine ũyũ egũtua kwaria ndecokagĩra he mũndũ marauga makaiga atĩ na mwanake ũcio twareheirwo hau tũkĩrwo mwanake ũyũ nĩ witũ na tũtiamũĩ wega no tũkĩrwo tũmũcagũre tũkĩmwe kura rĩu rĩ tũtingĩhota gũkũiguĩra tha angĩkorwo waikirie kura na ũkiuga nĩwe atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo onawe wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence tiguo
uthuthurie mundu uyu to mundu kuria arutwo mugeka atia ukaiyukia ukanengerwo riu ona kosi iria menayo ndameikia ritho ri it is in futility. It is neither here nor there. Ucio ni mundu gwambia kumetia nugu agure na ciembu agure ande hana muthungu ro maruraya ore makora macokanĩrĩirie ciembu ucio nĩguo rore mambia kũrutithio na gũtiega andũ acio matekagĩra advantage maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu rĩ nĩ megũkĩrogota nyamũ icio megũcitwara kũ tũtirĩ na IBC. Wala wacha kuambia ukweli. Wali unaambia watu wa kwetu ukweli. Lazima wakae wakijua. Mama nyene ikija 2027. Rĩu tũtirĩ na jambo ĩyo. IBC. Megũtwara kũ? Yes. Tondũ ona twĩna itĩ nyingĩ mũno cia andũ makuĩte ma MCA makuĩte matarĩ mekĩrwo by elections. Reason being tũtirĩ na kĩ? Na IBC ni wakĩrwo andĩka fatane wandĩke usaini na wĩkĩre namba yaku ya kĩbandĩ o ndũrauga kĩrĩa kĩratũma na rĩtwa rĩaku aca nĩona wandĩkaga rĩtwa rĩaku ukandĩka namba yaku ngũiguaga he handũ harandĩkwo atĩ tũrenda thiĩ thĩinĩ wa karatathi kau nĩwe wĩkĩrĩire ũyũ mũngania wa atĩ handũ andĩkĩte nĩ athece nja rĩ ona ti ũru githĩ tiguo tondũ nĩ right yao democratic nĩ kĩhoto kĩao gĩa kũricall mũmbunge angĩkorwo nĩ mũraigo ndamũrũgamĩrĩra ũrĩa mũrenda no kwĩra andũ a Kĩambu atĩ mwerirwo mũcagũre mũndũ ũcio nĩ mũndũ fulani na nĩkĩo mũramũruta rĩ andũ a Kĩambu nĩ mekũra kwambia kũhikania kũndũ kũu na nĩ mũĩ nĩ tũramũgũragĩra nĩtũgũtiga gũcoka gwĩka atĩa gũtũgũrĩra endi kana okorwo ti ũguo tũgakora ngĩti ĩhingũre tĩkũhingĩrwo ngĩti twoka tũingĩrĩte tũkarĩkia mithenya tũrarĩkia tũkamba tũthiĩte ũtĩkũingĩrwo nyũmba ona gũtirĩ kuo mũtumia kũhithwo na macuka hau rĩ hau nĩ hekwenda harutwo hau hakuga atĩ nĩ kũreherwo twareheirwo na tũtimũĩ ũkarigwo atĩ gani point yarĩ ati gani point nĩ mahĩtia na let me tell you tareke nyambe ngwĩre kaũndũ na ndĩrakwĩrĩte haha mũthenya wa ira ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ especially gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ wa kamũtugo kau kagĩire atĩ tũticokagia tũtiroraga nĩ kwĩrwo gwakinya nĩ ndeithurano nĩ emotions itheri ndũrĩ mũndũ ũtuĩragia ndũkamenya nĩ kĩama ndũgathura mũndũ nĩ rũhuho nĩ kĩrũhuho nwanyita nĩkĩo twĩna mathĩna maya mothe ũrona tondũ nĩ hagĩrĩ listen to this rĩrĩa andũ matigire gũthikagĩrĩria uyu ugethikiriria your conscience ugathikiriria thamiri yaku irakwira atia ri hau no ho thina tondu thamiri ni ngai no anyita thamiri ni yo ngai na niwe kwaragiria igakwira haha it is wrong no anyita kana mundu hana na atari because andu acio othe gutire mundu utari muheherere no riu tondu anyitirwo mundu wakaigirwo hau ri riu ninge ni woka na mathiri hacoka hoka mundu ungi muguri wa ciembu ni akwira wambiririe gucaina ki maratathi na acoka akunengera kamero kana kameme warie nako waigona nĩ kwĩrwo mwerirwo aya nĩ warageria Kiambu tũtingiuga ũguo niko naguka hau Kiambu tũtingiuga ũguo ratikĩ tondũ nĩnjũĩ mũrutaga mũgekĩra tũtingiuga ũguo no ningi ona leo ngingi ona igo kure tuyumagia ukaiga mundu ona ithio twekereira tukiendaga ndori turamenya mundu ona ithio twekereira tukiendaga tutiamwekeria tunyiteirwo mucinga sasa ona nitwaragia gathuku kanini we were not coerced kwanyure umaiga ati nginya ria thukitie kabara ga guthie kwa rigathi he mundu njiguire neho ningi kamero nake aruga mundu ucio na thukitie kabara kau ga guthie kwa rigathi muno murutei
Toanie. Ale de tere. Arakire arathire na karagita aratiga enja marima kana kwa. Ndia nukurekereria. Akoretwo agithondeka kuria kungina ndarathondeka. Atore we, ora niguo ndiraiga. Layo, we na andu a mathira 2027 tukutane kwa Dembe. Eke kwire. Ako ibisi de gako ikiritwo. Eke kwire. Eke guteithia kwire. Yes. Itharaita ri. Ria mwana inchi wa Kenya ri. Rikoragwo ri kura. Yes. Nwanyita. Riu ni rio ki? Itharaita riake. Itharaita riake. No twakinya tondu itharaita riu rikoragwo ri ria kurwa mbara. Ya gutigirira ati ni wekira mundu uria ukwagiriire muno giteine nigetha guteithie na kugune ri twakinya haria ri tuigaga itharaita thi tukoragia tukurwaga na wate mukwendaga ati by the way na itharata unyitete uguo hoka werwo mundu ni uyu ri ukoragia namba cigana hau yes inya orani hau niho ndirarira horogeka atia ugathira hau riu tukambiriria ninge kunegena ringi tondu riu ndungiuga mundu ni kwirwo werirwo ona kungithia atia acha ati wacagurire ni undu wa kwirwo na we no wathire ukirugama box-ini we wiki kaira ngwari na kanyamu kau nuona gakoo gathondeketwo nginya undu ati mutingiiganira murieri au nigetha ucagure we wiki riu mwena ihinda riega ria kuoya kura yes kwa signature mwoya signature irewo haha Times Tower kwa KIRA ni Times Tower etagwo atia haha hangi aigo ketwaro wa KIRA muthuri ketwaro riri kwa ABC ha rugongo dia me nyumba ita anniversary tower anniversary ona ni tawe iranyitana ile wa anniversary tower mure anniversary tower nyamu korikoro MP wanyu nyamu mure itarwo mundu eke atia ainuke ona mutumia ake akoragwo muraga no magaikare ku ali ndakwira we manyitana na andu amuraga andu amathira uguo tukutane kwa Dembe 2027 bũrũri ũyũ nĩtũwĩre ũikaga recalling ya MP sitting bũrũri ũyũ ona mĩaka itarĩ nayo mĩingĩ mũno mũndũ ũcio aramagũrithia ciembu ũcio nĩ mũgũri amera hena mũnjĩrĩmani aramera mũnjĩrĩmani roka kũgũra kĩa mũriũ na kĩrĩa kĩna hĩa igĩrĩ aragũra wega yes nĩgetha metane koguo wathiĩ kũrĩa kahũa-inĩ wethe kĩrĩa kĩna hĩa igĩrĩ atĩ ũrikoro MP sitting MP bũrũri ũyũ it is a first one ego agako kuma mĩaka itekere ndaigua ũguo ona toko wa mũbinu wararuta wĩra ũcio you never know kejero ndũngĩmenya ũhoro wayo there is no party publicity kejero ndũngĩmenya ũhoro wayo ũrĩa publicity njũru thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ gũthikĩrĩra ABC yes nĩ magĩcirogota na nĩ makuona kura hihi ona iria ciothe magũkĩenda signature iria marakĩenda na nĩ agĩte wega tondũ ambĩtie kũrogotera kĩrĩa thoko karatina ndwĩ thoko kwĩ andũ me shouting kidogo nacio nĩ njiguĩ magĩshout athiĩte wega emotions nginya ona ngĩguire ndaigua ona ndirega gũkĩigua kĩu deep ũguo ndaigua gĩkĩega emotions ikoragwo rĩu itandĩte rĩu thata ici nĩ hega ũkaai ũkahora tondu riu ri angikorwo wari na kuna na ni kwirwo werirwo ri yakire ya wira uriku na no eritwo weka uguo gwika yo ni weapon of mass destruction na weka uri gwika wauga mwena uri okuga ni miaka 5 na kundu kugwa ni gukorwo nginya na mutumia uria cucu wetagwo ta cucu ucio uria warugama ku ni arugamite rita rika ndarugamire no kwari na andu angi mungiacagurire to nginya mungerirwo mwike uguo mwekire na ithuĩ ngiacokire bara nginya wĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũcio anjĩra atĩa mũndũ ũcio anjĩra thure nĩ ndĩmũĩ mũndũ ũcio nĩkĩ ekĩte gũkũ nĩkĩ wũiguĩte kĩa mũndũ ũcio ũrĩ wamuona nguma yake nĩ ĩrĩkũ you get it na mũndũ ũcio arĩ MCA o kũndũ kũu you get it no nginya wĩũrie ciũria cia mũthemba ũrĩkũ ũcio cia mũthemba ũcio no rĩu woka wĩra andũ a Kĩambu ũguo mwatwĩra ndoyoga tutari marigo ithe tutiraciragia andu a Kiambu muguthikiriria kameme turecirie twe kuiguo no andu a mathira tu ni turathikiririe na ni turaigua riu uguo turamuguragira bei ni ngu atumia itu magwa bei ni undu wa kwenda kwagura mubugo wa mathira ni undu wa nguga ni kwirwo mwerirwo hau ni mungiakira hau ni mungia shut up hau
hau no harehe oro ciothe bara yes hau haku ati twareheirwo mũndũ ũyũ tukirwo nĩ mwega tũmũcagũra na tũtiamũĩ wega rĩu no nginya athiĩ nĩ agĩthiĩ tigaĩra ndeto icio no but that one yes as it really made my day as it really made my day yes thank you